Kohelethu 5:18. Hapo ndipo tulikuwa tulianza. Turaka ka recap kanini tu nigetha tuingire the topic of today. We continue, it's a continuation. Na tondu muri andu age nĩ njũĩ thutha wa ndagĩka 5 mũgũkorwo mũnyitĩte raini inyuothe. I'm waiting for you, sir. Atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa nyonete ũrĩ mwega nĩ mũndũ arĩage na anyuage, na ekenagie na wĩra wake wothe ũrĩa etungumanagia naguo gũkũ thĩ kwaraga riũa. Atĩ ũndũ ũrĩa nyonete mwega nĩ mũndũ Ũndũ ũrĩa nyonete mwega nĩ ũrĩa mwega nĩ mũndũ arĩage na anyuage, na ekenagie na wĩra wake wothe ũrĩa etungumanagia naguo gũkũ thĩ kwaraga riũa. Nĩkĩ? Thiĩ na mbere. Matukũ mothe ma muoyo wake ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, matukũ mothe ma muoyo wake ũrĩa marĩa ahetwo nĩ Ngai, nĩ ũndũ rĩu nĩrĩo igai rĩake. Nĩ ũndũ rĩu nĩrĩo igai rĩake. Verse Igai, igai, igai rĩake. Hau nĩ ndenda mũnyite kiugo kĩu, igai rĩake. Come on, kũrĩ andũ maboekaga narua ta mere igai rĩake. Ti rĩake. Tũraria ũhoro wa mũndũ atĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũrĩa na kũnyua na gwĩkenia na maũndũ marĩa wĩtungumanagia namo, tondũ rĩu nĩrĩo igai rĩake. Rĩaũ? Rĩaku. Atĩ rĩaũ? Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ibuku rĩa Kohelethu rĩtambũrĩte na ibuku rĩtagwo Deuteronomy kana Kumbukumbu la Torati rĩtambũrĩte ta mũndũ mũrathimĩre kũrĩa na kũnyua. Na sasa ndamũhunjĩria ngĩmũrauma irio mũkarĩe. Ona thaa ici ndirĩ na mahinda maingĩ ngũmũhunjĩria nĩgetha ndĩmũhe time ya gũthiĩ kũrĩa. Na nĩngwenda kũmenya nĩ aigana mararĩire wiki ĩno, nĩ aigana mararĩire ira. Let me see the hands. Nĩ aigana marĩte wiki ĩno kũrĩa biũ? Nĩ aigana ira mararĩire wega? Nĩ aigana marĩire kĩroko wega? Na irio cia kinya ũgacenjia thura, ũgekĩra thura ya appetite, tondũ kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa ũkauma nakĩo gũkũ thĩ. And I spoke to, oh my God, nĩ ngwenda mũthikĩrie CD ya Sunday, tondũ nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere rĩu. Biblia ĩgathiĩ na mbere kauga atĩ ũndũ ũrĩa nyonete mwega thutha wa kũgĩa ngari na mĩgũnda na broti na manyũmba na kũhikania na gũciara na kũhikio, ũndũ ũrĩa mwega, kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo gĩothe thaa ici no ũtunywo, no ũtunywo thaa ici mũno akũguthũkĩre akuwe, no kĩrĩa ũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩku. And I told you, nguo yaku yothe njega ĩkĩra rĩu, kana ũrathiĩ mũgũnda kana nĩ indo ũrathambia, niĩ no ngore mũgũnda na ĩno. And I have been doing it. Mũtumia ũyũ wakwa rĩgĩte kũnjĩra mũthenya ũngĩ, tigaga gũthiĩ na ngari ĩno gĩcagi, niĩ nĩ ndĩrona ngari ĩno nĩ ĩgũthũkanga, tĩthiaga ngana ĩrĩkũ, atĩ atĩ ti ngari ya gũthiĩ gĩcagi. Ngĩmũria njĩkage atĩa, ĩgatigwo haha ĩhumbĩrĩtwo ĩ, tondũ ngari ĩno ti wega, nĩ niĩ ndĩrona ĩgĩthũkĩra na kũu mũgũnda. Ngĩrora mũtumia ũyũ ngĩona muoroto nĩ in case ngari ĩkorwo ĩrĩ o nje kururĩra hau. Ngĩũhĩga mũno na mĩtũkĩ mĩingĩ ngĩthiĩ nayo na mawĩra marĩa rutaga na mawĩra ma ukulima, tondũ niĩ ndĩ mũkulima. Tondũ kĩrĩa gĩothe gĩaku kĩega, wega wakĩo nĩ rĩrĩa ũrakĩhũthĩra. Rũciũ no gĩkorwo na mũndũ ũngĩ. Kĩrĩa gĩothe gĩaku kĩega, cama wakĩo nĩ rĩrĩa ũrakĩhũthĩra. Nguo ĩyo wĩkĩrĩte ani rũciũ kana Saturday no ĩkĩrwo na your sister mathiko-inĩ maku. No nĩ kwaria ndĩraria, no ahũrwo mbica ya irima ũguo irima-inĩ na thuti wĩ ũtarĩ wekĩrwo tũrĩ tũcurĩtie ya gũthiĩ handũ ndĩgatarũke tĩ ũngĩtwo handũ wage gĩa kuma nakĩo ndũthiĩ njaga. Use, consume all what you are able to consume when you have the strength. Can I tell you something? Ndĩrathomire kaatiko kangĩ karanjĩkĩra kĩeha mũno, ka gĩtonga tycoon. I think this man was tycoon wa bũrũri wĩtagwo China, a business woman, a business tycoon in China. Ũtonga wake wothe warĩ one, warĩ one, one, 1.9 billion. Ũtonga wa mũndũ ũcio na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno mũno, this Chinese tycoon, gũcokanĩrĩria mbia, gũcokanĩrĩria mbia ũtukũ na mũthenya, kũgũra nguo na kũ make sure account yake nĩ njega, na akorwo na ngari iria aratwarithia. But when he died, na ũnjigue haha, thutha wa ihinda gĩtonga gĩkĩ gĩa China gĩgĩkua, na haha nĩ harandura ngĩenda kũhauga, nĩ ngũigua ruo mũno ngoro. Ngai aronjiguĩra tha na athuri arĩa me gũkũ. Gĩtonga gĩkĩ kĩahurũka, mũtumia wake akĩhikio nĩ ndereba wao. Hau ti ngoma, ti ngoma kũhikio nĩ ndereba. Mũthuri akorwo nĩ mũthiu, ona ndereba no arũme. Akabura tiga kũhana tondũ gũthũkia thura, tondũ ndauga ũguo. Mũtumia wake akĩhikio nĩ ndereba, ndinauga waku cio tu ndagũkũrakaria. Mũthuri ũyũ wanjia kũ imagine, ndona harĩa waguthũka rĩu na matereba wanjia kũmena. Mũtumia wake akĩhikio nĩ nde nĩ ndereba wao. Ndereba ũcio akĩririkana thabarĩ iria marathiaga na gĩtonga gĩake, kũmũtwara airport, kũmũgĩra, kũmũtwara kũ mengana matũrĩkĩtie Uganda, marorete nakũ, na atũrĩte ateng'erete, na nĩoĩ ũrĩa gĩtonga kĩu kĩranogaga, nginya rĩngĩ akamũgĩragĩra nguo acenjerie bara nĩ ũrĩa manogaga, nginya rĩngĩ makagũra irio magathi makĩrĩaga na njĩra. Ndereba ũcio rĩrĩa ahikirie mũtumia ũcio, agĩtuĩka ngari iria cikũu. Reke ndĩmwĩre, gũtirĩ kĩndũ gũkũ thĩ kĩũru ta ũrimũ, ũrimũ ũrĩa wĩ thĩ ĩno. Maũndũ mothe thĩ ĩno nĩ ma tũhũ, nothing is special. Ũngĩhika, indo iria ciothe cikũu ituĩkaga ciaku. Ngai arorathima atumia nĩ mũgwagĩra mũno. Mũtumia ahikaga thaa 7, akoya mathaa 2 kwĩ family ya rais na kũu mathaa 2 tu, akamenya marĩrĩ meha, ndiro ciha, ng'ombe nĩ cigana, mbũri nĩ cigana, kwĩ ngari cigana. Thaa 9 ũkaigua uga, "Rĩu ici ng'ombe ciakwa rĩ?" Na okire thaa 7, okire thaa 7, nĩ ciatuĩka ciake. Nginya we mũhikirie mũthuri wa rĩu nake ndereba ũyũ wahikirio gwa gĩtonga gĩkĩ, immediately nĩ atuĩka the man of the, tondũ akĩoya mũtumia, ndakĩoya indo ciothe. Kĩrĩa kĩamakirie na kĩramakirie thĩinĩ wa article ĩyo yandĩkĩtwo nĩ one of the philosophers nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ndeĩraga, na haha hena ruo mũno wa kabura, atĩ ndeĩraga nĩ gĩtonga gĩakwa ndĩrarutĩra wĩra, kumbe nĩkĩo kĩandutagĩra. Did you get the notion? Ndeĩraga nĩ gĩtonga gĩakwa ndutagĩra, kumbe gĩtonga gĩakwa nĩ nĩ gĩethagĩra to mĩhang'o ĩyo yothe tũtũire tũthiaga, e Ghana, e Uganda, ekũ, kumbe nĩ niacokanagĩrĩria kanyamũ. That's how useless life is. Mũndũ ũcio wĩ gwaku wa gũkama no akorwo nĩwe ũgũrĩire ng'ombe, wĩ rungu rwa tĩri ikorwo i ciake, tondũ kanda ĩyo rĩu yatwarithagia ngari ici cia gĩtonga gĩake e ndereba, acokire gũcitwara cirĩ cia. Ta imagine mĩnoga ĩyo yothe. Rĩu niĩ ndakira ũguo, ndaimagine atĩ tĩ ndige gakari gakwa gatigathũkĩre gĩcagi, no ũcoke ũthiĩ ũhurũke. Akwa acio me igũrũ nĩ monaga nyone gakari ga kaharũrũkĩte ũguo na njane kana ndamaci, ingĩmĩhoreria hau ĩyo, ingĩmĩhoreria ndamaci we. Na nĩkĩo ndĩrenda kũcihũthĩra, kĩrĩa ndĩnakĩo hũthĩre nduange. Nguo icio wĩnacio hũthĩra, pay, spend anything you have, eh? Rĩa nginya ngũkũ na matumbĩ, ũrĩanĩrie ngũkũ ikũrũkio nĩ matumbĩ kana itumbĩ rĩikũrũkio nĩ ngũkũ. Make sure atĩ ũndũ ũrĩa mũtigaru mwega gũkũ thĩ ndũthomere. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũru kwĩrwo ũguo kire. Atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa nyonete ũrĩ mwega nĩ mũndũ arĩage na anyuage na ekenagie na wĩra wothe ũrĩa etungumanagia naguo gũkũ thĩ kwaraga riũa matukũ mothe ma muoyo wake ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, nĩ ũndũ rĩu nĩrĩo igai rĩake. Verse number 15 hau rũgongo. Ĩno nĩ recap ndĩreka nĩgetha njĩtĩkĩre praise team ikare thĩ. Hau rũgongo ndĩna andũ a Amerika haha, andũ arĩa metagwo frequent flyers, mamenyerete kũmbũka na ndege. Twĩna waraho haha, a mũraya, andũ arĩa mathiathiangaga nao na gĩcũkĩ nĩ moĩ. And I said it on Sunday atĩ kwĩ baggage iria tũikagia ndege gũkũ rungu, na nĩ tũrĩ kamũrigo getagwo hand kana ga carry on, karĩa mũndũ akuaga ũguo akĩingĩra ndege. Kau getagwo ga carry on, ka hand luggage. Rũgendo rwa matu-inĩ ũtigaga indo ciothe gũkũ thĩ, ona ka hand luggage ndũkuaga, even a hand luggage. Na nĩ ũkora mũtumia kĩbeti ta gĩkĩ gĩtũire nyũmba atĩ nĩ gĩa gũthiĩ handũ, ndũhũthĩre ithire, atĩ nginya wĩ macuka maku matarutagwo, macuka na ndube cigĩtwo handũ mũtumia ũyũ atĩ nĩ cia ageni, ndũrutaga, mũtũraga mũcenjagie mwena mũthuri, na ndũkomaga nginya comfortable. Ũcio rĩrĩ no ũkomwo na mũhiki ũngĩ ũthikĩtwo na hau thutha kana ũtwarĩtwo gĩcagi. Watua gũkoma ndũkomage nginya ũkĩgiĩ ũrĩrĩ ũcio, ndũkome nginya ũũ waigua nĩ wakoma ũũ, ndũkĩranio rĩrĩ wenda gũthira ũthire akĩrĩ ndũgĩko yothe. Aya, ndĩramũheire ũhoro, githĩ ndiramũheire karũgano? Ndamũrĩ ũhoro wa mũthuri na mũtumia maihurũkĩte handũ mũthenya ũguo. Ke ndĩmũcokagĩrĩre tondũ gũcokera mbũgũ ti gũkĩ. Mũtumia mahurũkĩte ũguo na mũthuri akamũria, ithe wa John, ta rĩu thaa ici ingĩkua no ũhikanie? Na akamũria, ingĩkĩaga kũhikania nĩkĩ? Maandĩko marakiuga mũndũ nĩ ohorwo, mũtumia angĩkua mũthuri nĩ mũhore. Ingĩkĩaga kũhikania nĩkĩ? Ũngĩthiĩ no kũhikania niĩ. Kamũria, na rĩu ũcio ũngĩhikia mũngĩikaraga nake o gũkũ? Ingĩkĩmũtwara kũ? Kaĩ kaĩ ndĩ na mĩciĩ ĩngĩ? Tũngĩikara o gũkũ rĩu nĩ kũ kũngĩ tũngĩgĩthiĩ na mũtumia wakwa? Na rĩu no akomage ũrĩrĩ wakwa? Kaĩ wakua wangũrĩra ũrĩrĩ? Ithe to ũcio wandiga naguo. Arĩkomaga kũ githĩ to hau arĩraraga kaĩ ngũgũrĩrĩ? Ĩ nĩ atĩa we? Githĩ to ũrĩrĩ ũcio mũira ndĩkĩone mbia ngĩgũre ũngĩ? Na no ekĩrage nguo ciakwa? Ĩ nĩ ĩ nĩ rĩu. Nguo nĩ wĩkĩra. Na no ekĩre iratũ ciakwa? Ate, eh? Eh? Iratũ, eh? Aca, iratũ ca, ũcio ekĩra namba ithathatũ, ciaku itingĩmũigana. Ũguo ndarĩ kũne? Na we nĩ waregire kũrĩa, nĩ waregire kũnyua, nĩ waregire gũkena, nĩ ũndũ wa kwĩnyitĩra thĩ tarĩ ao. Mathako mothe wonaga magĩthakwo gũkũ thĩ, and this is the art of any game, and Sir James tells me life is a game, isn't it? Any game, Pastor Karen, gũtirĩ game ĩthakagwo nĩ mũndũ ũmwe hatarĩ mũndũ wĩtagwo substitute. Ona mũbira wa gũikio ũguo wagonye, he tũmũndũ tũkoragwo tũgĩka ũguo twĩharĩirie, ũmwe wao angĩringwo no nginya kaingĩ kaingĩre. Wĩrorere mũbira wa football. Niĩ ndiamenyaga tene football ũrĩa gũthiaga, ndonaga arĩa me thĩinĩ makĩhũra, he mũndũ ingĩ hau nja ireka ũũ, ciĩna tũburana, ciĩna tũmithi ciohete igũrũ, tũmithi twĩho cikoragwo ciohereire igũrũ na majaketi, mekaga ũguo me nja ya kĩwanja na marateng'era nginya mũico, mahĩtũkanaga ta atatũ. Ngĩũria kĩmwana kĩa kĩndereba gĩakwa gĩtagwo Stano, ngĩmũria, Stano, rĩu aya nao me nja marũgire ũguo rĩ, aya nĩ akĩnjĩra anko acio metagwo sambu, makorwo metereire arĩa me thĩinĩ ũmwe arute ũrimũ maingĩre. Even in your life, ona maica-inĩ maku, Sir James, ona harĩ andũ maroraga menja Sir James akĩhurũka kana ona age hinya, ũrĩtwo nĩ hinya wa ũndũrũme. Oh, oh. Endainũka. Aca wĩyũmĩrĩrie. Na nĩkĩo ũndũ wothe. Can I tell you something? Mĩrũgĩ na andũ arĩa angĩ me gũkũ. Tũtanathoma verse 15 rĩ, ta teng'era chapter 9 verse 7. Chapter 9 verse 7. Nĩgetha njĩre imwana iria i gũkũ. Wĩthiĩre ũkerĩre irio ciaku ũkenete. Ng'a wa mbathi. Wĩthiĩre Ũkerĩre irio ciaku ũkenete, ehe na ũnyue ndibei yaku ũcangamũkĩte ngoro, ehe nĩ ũndũ Ngai nĩarĩkĩtie gwĩtĩkĩra mawĩra maku. Tacokera rĩngĩ. Wĩthiĩre ũkerĩre irio ciaku ũkenete. Ũkerĩre wĩthiĩre, tambĩrĩra wĩthiĩre. Mũbĩa, nĩ ũraigua haha? Wĩthiĩre ũkerĩre irio ciaku ũkenete. Nĩ ũraigua waroho? Wĩthiĩre ũkerĩre irio ciaku ũkenete, ehe na ũnyue ndibei yaku ũcangamũkĩte ngoro, ehe nĩ ũndũ Ngai nĩarĩkĩtie gwĩtĩkĩra mawĩra maku. Warĩkia kũrathimwo nĩ Ngai, na mũnjigue nginya inyuĩ mwĩ rũraya mũrutaga wĩra ta bunda non-stop, warĩkia kuona kanyamũ wa Saimo mbere ya gũtũmana cieya wa ngigĩ mbia ikĩiyagwo nĩ relatives, amba wĩĩkĩre. I know, by the way, na nĩ ndĩ thirĩ wa kũrega gũka kũrĩa nĩ ũnjĩtangĩte kura kabisa, hatirĩ bata. Na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe ma, nĩwona nginya andũ arĩa mathiaga rĩera-inĩ makombũka na ndege na magathiĩ kũ finally mũndũ arĩkagĩria ha kũu nĩkuo mũndũ arĩkagĩria. Na nĩkĩo niĩ na ndĩ muoyo ndĩtĩaga na kaimbaga, tondũ ona thiĩ India, thi Pennsylvania, Congo Brazzaville, Trinidad and Tobago, Southern East of Limpopo, finally, finally, finally wĩtĩage na hanyu, ona akorwo kwanyu gwĩtagwo ithe kahuno, ona korwo wĩ wa nyondia, akorwo wĩ wa ndeia, finally ndakwĩra, finally hau. Ona Mandela, President Mandela Nelson, thutha wa gũkorwo e popular, gũtirĩ thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ mũndũ popular kũrĩ ũcio rĩrĩa ararĩ muoyo, birthday ciake irekagĩrwo America, agathiĩ agetwo nĩ American people and government, aka-entertainwo, agekĩrwo birthday. Nelson Mandela, President of the Republic of South Africa, rĩrĩa arakuire athikirwo handũ hetagwo Kunu. Athikirwo Kunu. Athikĩtwo kũ? Kunu. Na nĩ Kunu kwa nyina, ti gwake. Athikirwo kwa nyina kũrĩa aciarĩirwo. Mandela mwĩrĩ wake wĩ Kunu. Jaramogi Oginga Odinga mwĩrĩ wake wĩ kũ? Bondo. Thutha wa gũkorwo second kana a first vice president kuma hĩndĩ ya ũkoroni, mwĩrĩ wake wĩ Bondo. Ti atĩ gwĩtua mũndũ wa bata tekono ĩtua wokire Nairobi, wathire rũraya, rĩu wĩ special, ũkarĩkĩria Kunu. Atĩ ũkarĩkĩria kũ? Kunu. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, nginya mabishopu, nginya angĩ nyonaga gũkũ matahutĩkaga nĩ gũthinga nĩ ũrĩa me special. Ndo niĩ ndaregeire hakwa ngiuga njikare ndĩ niĩ. I'm not in competition with any bishop. Nginya ũ warĩkia gũkua Salome, mwĩrĩ waku wakinya Kunu ũthikagwo nĩ anake akane. Kana heni atĩ mũndũ athikagwo nĩ atungatĩre? Te gũthikagwo nĩ mũtungatĩri. Gũtirĩ mũtungatĩri ũthikanaga. Tĩri wa ngundi no ũthike nyenje. Tũnyitaga tĩri ũguo tũkauga, na rĩu kuona atĩ no mĩario tu, maneno maneno tu, kuona atĩ Ngai mwene hinya wothe nĩonete nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ oe muoyo wa mwendwa witũ ng'ania, rĩu naniĩ nĩ ndacokia tĩri, nĩ ndacokia mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, na nĩ tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mana kĩa atĩ mũndũ ũyũ nĩ akariũka rĩrĩa Mwathani agacoka huhe karumbeta, nĩgetha mũndũ arĩhwo mawĩra marĩa aneka. Rĩu tĩri nĩ ũcoke tĩri, rũkũngũ rũcoke rũkũngũ, naguo muoyo kana mũhu ũcoke mũhu, naguo muoyo ũcokere Ngai ũrĩa wamũmbire. Mũtungatĩri ageka ũũ, atĩ ageka atĩa? Magacoka na thu macoka na thutha na ithii ciao. Imwana cia kane iria ciugaga atĩrĩrĩ, Mary agĩkagikamare gĩciko kĩu, gĩciko kĩu o tũramũthika kĩrĩu, tũramũthika kĩrĩu ũyũ. Nginya ũngĩ araikia gĩciko tĩri ũkahĩtũka irima, eragwo, "Jose, nĩ ũraikia mũno, nĩ hau thutha." Nginya nyonete nginya atumia a ngirũndi, a Mother Union, a SOA, atungatĩri, mabishopu mathikagwo nĩ imwana cia gĩcagi. Wona wathi gĩcagi, heshimu hawa vijana. Wathiĩ Kunu.